Ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthumo wadi-inĩ ya Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo amemba a kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Ndina Muthoni manyitanĩire na thigari cia ceceni-inĩ ĩyo harĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ya kĩndũire na ya matunda 1000. Nĩ mĩhang'o ĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria a wathani wa matũra kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa kũhanda mĩtĩ amu gĩkĩ nĩ kĩoneki gĩa thirikari ya President William Ruto gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyanĩria mwaka wa 2032. Twambĩrĩirie kĩroko kũrĩa Gĩthumo station, police station, kũu nĩ tũhandire makĩria ma mĩtĩ 250 na nĩ kwenda kuga atĩ onao nĩ metĩkĩrĩte gwĩtĩkĩra ũrĩa president arenda bũrũri witũ korwo hana. Rĩte mũthĩ twatarajia kũhanda mĩtĩ over 1000 ĩrĩa tũteithĩtio nĩ Mheshimiwa Diana ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ ma environment kũrĩa kaunti-inĩ itũ ya County Assembly ya Murang'a. Hĩndĩ ĩyo MCA wa wadi ya Rũciũ Naomi Nyambura nĩ orĩtie mũingĩ wa Rũciũ hamwe na arĩmi gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie gũkũ thirikari ĩkĩhoyo kũhe arĩmi mĩtĩ ya kũhanda nĩguo mahande ithĩ-inĩ ciothe iria irĩ rungu rwa thathaitĩ ya Gacarage. Mũndũ etĩkire kũhanda mũtĩ tondũ mũtĩ ũyũ nĩ ũgũgũteithia korwo nĩ matunda, nĩ ũgũtũteithia na gũtũthondekera rĩera, na kũngĩkinya atĩ nĩ ũgũtema mũtĩ ũgetikira gutigirira ati ni wacokio ngi na mangĩho mundu muti nao mahande onaguo no gukorwo ari undu mwega twina mai mega nitũraikara kundu kwega twina kiruru twina matunda ona mĩtĩ nĩ thakaragia handu. Omaya magĩthia na mbere kwa mũro kwa Ndendware ta minister wa marĩa matũrigicĩirie hamwe na Alice Wahome ta minister wa mĩgũnda nĩ ũhĩmbĩrio na gĩkĩro kĩnene nĩ atongoria aya makiuga nĩ mekũnyitanĩra na maminista aya harĩ ũhandi-inĩ wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ guothe bũrũri-inĩ hamwe na cikaro-inĩ cia mũingĩ. Nĩ kũrarĩ na the nominees makĩvetwo tũcokie ngatho nĩ tondũ wa mũtitũ nĩ tũraheirwo Ndware na tũgũkĩruta wĩra nake wega wa mĩgũnda wa CS nĩ tũracokeirio na twĩre president akinyire hau. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna.